ugithie kundu ida gutetia thirikari twamunyana tuwasira augete ati aikon president mono thayo tutigithie tukaiguithania rode na M27 akonto ati kama yeye ni mjuzi hivyo siende huko Rwanda no he kaundu kena interest thini wa githurano gĩa Tanzania tondu menye mutumia ti Samia Suluhu Hassan atigeirwo gĩtĩ gĩkĩ John Pombe Magufuli akua immediately after gũthurwo tamu ya kerĩ, na kwĩna ndeto irathiĩ atĩrĩrĩ President Samia Suluhu Hassan no wa kuma Zanzibar. Kuma Zanzibar nĩ gĩcigĩrĩra gĩkoragwo somehow independent kĩna thirikari yake, igua nginya registration ya namba ciao ikoragwo different. Rĩu kũria atĩrĩrĩ aikurumĩte gĩcigĩrĩra gĩa Zanzibar agacoka agatuĩka president wa Tanzania bara. Gũtuĩka kwĩna bara nditũ mũno tondũ kũrĩa Tanzania bara nĩ aratũngio ũregani mũnene mũno tondũ gũratuĩka nĩ wa Zanzibar. Nona watuĩka rĩu thirikari ya Tanzania yarore kona the only competition nĩ Tundu Lissu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩehera kana aconvict Samia Suluhu Hassan yokona asimbe say ekota gũthura. Ũngĩtuĩka nĩ mekũrũgamana na Tundu Lissu Tanzania bara matikamũthura tondũ kĩhumo gĩake nĩ kũrĩa Zanzibar. Na gwatuĩka Zanzibar nĩ mathiaga Tanzania na makeyaka kana mageka maũndũ, no mũndũ wa Tanzania bara ndangĩthiĩ kuga ũrĩa gũgũthiĩ kũrĩa Zanzibar. Na gwatuĩka atĩ andũ a Zanzibar nĩ magũraga indo ciao raithi tondũ maraciamũkĩra kuma mabũrũri-inĩ ma Kiarabu na meri direct. Rĩu wakinya bara wakora kwĩna tariffs ci igũrũ, rĩu akoneka ta Zanzibar akoretwo akĩmĩenderera ona tondũ nĩ president wa republic ya muungano wa Tanzania. But noigua Zanzibar ehana ta nĩ ka island no kena autonomy, kena honge ciako cia thirikari. Tondũ nginya registration ya namba cia kũu cia Tanzania kĩambĩra T cia Zanzibar cirambĩra Z. No othe merugura president ũrĩkũ so nĩkĩo gĩthurano gĩkĩ gĩa Tanzania gĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno nginya mabũrũri ma nanja. Nĩ ũkũigua andũ magĩcomment here and there tondũ waramenya Tundu Lissu angĩehera kuma Samia nĩ agũthiĩ, no angĩkorwo eho is the biggest competitor. No nginya thirikari obviously mũndũ wothe incumbent president no nginya agerie njĩra ciothe nĩgetha one ũrĩa angĩcoka tondũ ndakĩrĩ athurwo nĩ hĩndĩ ya gũthurwo rĩa mbere. Shesheni hakuhĩ nawe.